Nĩ ndakũgeithia mũrata wakwa na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana, mwathani agocwo. Kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe tũrĩanĩre rwĩga rwa mana, harĩa tũrĩanagĩra kiugo kĩa Ngai, tũkomanĩrĩria ona tũgekĩrana hinya. Ngoro ya ũtana, ĩyo nĩyo topic ĩrĩa tũraria ũhoro waya kiumia gĩkĩ, na nĩndĩretĩkia Ngai nĩ athiĩte na mbere agĩtũrutaga, na ira nĩ tũronire atĩ nĩ tũratũra mahinda mena ũgwati mũingĩ mũno, tondũ andũ nĩ marahũthĩra arĩa angĩ ũru. Angĩkorwo wĩna ngoro njega, gũtirĩ mũndũ ũtangĩkũhũthĩra ũru, andũ magagũkoni, andũ magakũ misuse, tondũ nĩ maramenya wĩna ngoro njega. No reke ngwĩre, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩratwĩra tũhana ta ciana cia Ngai, tũtikanetĩkĩre kũhotwo nĩ ũru, no tũhotage ũru na gwĩka wega. Na ndĩ haha nĩgetha ngũmĩrĩrie, ngwĩre no njage ũrĩa ingĩkwĩra, no nĩ ndĩramenya nĩ kũrĩ Ngai ũrĩhaga andũ arĩa makoragwo marĩ atana, nĩ kũrĩ Ngai ũhingũragĩra mĩrango andũ arĩa atana, andũ arĩa maramũmatha, na Ngai ũcio nĩ egũkũhingũrĩra mũrango na nĩ ekwĩonithania arĩ na hinya ithenya rĩaku. Mũthĩ ndĩrenda tũrore ngerekano twĩnacio thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai, ũhoro wĩgiĩ andũ matanĩhire angĩ na Ngai akĩmahingũrĩra mĩrango na agĩtuĩka wa kũmarathima. Nĩ ndĩramenya nĩ ũĩ rũgano rwa mũnabii wetagwo Elisha, na nĩ kũrĩ mũtumia wetagwo Mũshunemu, kana aimĩte kũndũ gwĩtagwo Shunemu. Mũshunemu tirĩo rĩarĩ rĩtwa rĩake, nĩ ta ũrĩa we kũrĩa umĩte no wĩtanie na kũrĩa na kũrĩa umĩte. Ĩ ũkerwo nĩ mũthuri ũrĩa Mũnyĩrĩ, nĩ mũtumia ũrĩa Mũgĩthii, ĩ na maũndũ ta macio, tondũ wĩtanagia andũ kũringana na kũrĩa maumĩte. Na reke ngwĩre, mũtumia ũyũ nĩonire opportunity, na reke ngwĩre, thĩinĩ wa tha ciake na ũtugi wake ona ũgĩ wake, Ngai nĩ kũrĩ opportunity nyingĩ arehaga our way, no rĩu na ithuĩ twacirora rĩmwe tuonaga tarĩ mũrigo. He mũthuri onaga akĩhĩtũkĩra hau hake, na ndĩrakwĩra kũrĩa Middle East no gũkorwo kwĩna riũa mũno ũguo, hihi nĩ aigĩte aca handũ ha kũhĩtũka goro ũguo gathiĩ rĩ, hĩtũkĩra haha ũkorĩe tũirio, ũcoke ũthiĩ na thabarĩ yaku. Na magĩcoka makĩaria na mũthuri ũyũ, makiuga atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ rĩ, tondũ nĩ tũmũrorete rĩ, na tũkona mĩtugo yake na ũrĩa ekaga maũndũ rĩ, ahana mũndũ wa Ngai. Handũ ha ũguo tu okagĩa gathiĩ, reke tũmũthondekere karumu, nĩgetha rĩrĩa anogete rĩ, noke agakoma gũkũ, iye agacoka agokĩra agathiĩ. Arĩ mũtumia mũtana, nĩguo maandĩko ma Ngai matwĩraga. Tũthomaga rũgano rũu ibuku rĩa Athamaki, Athamaki wa kerĩ, mũrango wa kana rĩ, kuma mũraini wa kanana. Tareke ngũthomere o hanini rũgano rũu rwa mũtumia Mũshunemu. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, mũthenya ũmwe Elisha agĩthiĩ Shunemu, na kũu nĩ kwarĩ na mũtumia warĩ mũtongu ũrĩa wamũringĩrĩirie mathiĩ gwake akarĩe irio. Nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa rĩothe ahĩtũkagĩra hau, nĩatonyaga kũu akarĩa irio. Mũtumia ũcio akĩra mũthuriwe atĩrĩ, nĩ njũĩ atĩ mũndũ ũyũ ũhĩtũkagĩra haha gũkũ gwitũ kaingĩ nĩ mũndũ mũtheru wa Ngai. Reke twake kanyũmba kanini nyũmba igũrũ, na tũige gĩtanda na metha na gĩtĩ na tawa nĩ ũndũ wake, nĩgetha aikarage ho rĩrĩa oka gũkũ gwitũ. Mũthenya ũmwe rĩrĩa Elisha okire rĩ, akĩambata kanyũmba-inĩ gake na agĩkoma kuo. Akĩra Gehazi ndungata yake atĩrĩ, ĩta mũtumia ũcio Mũshunemu. Na nĩ ũndũ ũcio akĩmwĩta, nake akĩrũgama mbere yake. Elisha akĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩra mũtumia ũcio atĩrĩ, nĩ wĩthĩnĩtie mũno nĩ ũndũ witũ, na rĩrĩ, no na rĩrĩ, ũngĩenda gwĩkĩrwo atĩa? No tũkwarĩrĩrie harĩ mũthamaki kana harĩ mũnene wa mbũtũ cia ita? Nake agĩcokia atĩrĩ, niĩ ndirĩ na thĩna, ndũranagia na andũ aitũ. Ningĩ Elisha akiũria Gehazi atĩrĩ, mũtumia ũyũ angĩkĩrwo atĩa? Gehazi akiuga atĩrĩ, ndarĩ mwana wa kahĩĩ, na mũthuriwe nĩ mũkũrũ. Hĩndĩ ĩyo Elisha akiuga atĩrĩ, mwĩte. Nĩ ũndũ ũcio Gehazi akĩmwĩta, nake mũtumia ũcio akĩrũgama mũromo-inĩ. Nake Elisha akĩmwĩra atĩrĩ, ihinda ta rĩrĩ mwaka ũyũ ũgũka rĩ, nĩ ũkanyita mwana waku wa kahĩĩ na moko maku. Mũtumia nake akĩrega akiuga atĩrĩ, aca mwathi wakwa, tiga kũhenia ndungata yaku, we mũndũ wa Ngai. Rũgano rwega mũno rwa mũtumia warĩ na ngoro ya ũtana. Mũtumia onaga andũ makahĩtũka akaiga aya nĩ conmen. No amenya, unfortunately, in our generation, ũngĩhũrĩrwo nĩ mũndũ na ndwĩkĩte background check, the first thing yũka thĩinĩ wa meciria maku, ũcio nĩ conman, ũcio no mbeca arenda kũndunya. Reke ngwĩre, tũrĩa tũraigire mũthenya wa ira, mũndũ wa Ngai, ona ũngĩkorwo wanarũmwo nĩ mbũĩmbũĩ maita maigana, ũcoke wone ĩgĩtherera maĩ-inĩ kana ĩkĩ drown, ngoro yaku no ĩkũmove nĩgetha ũtuĩke wa kũmĩhonokia. No nĩguo mũtumia ũyũ ekire. Andũ a Ngai maigaga reke njĩke, na ndũrekĩra mũndũ ũcio, ona mũndũ angĩgũkoni, reke ngwĩre, ndũrekĩra mũndũ ũcio, ũrekĩra ũrĩa akwĩrire, ĩĩ, ũrĩa akwĩrire, na Ngai nĩonaga itanya rĩa ngoro yaku. Mũtumia ũyũ agĩtuga mũthuri etũĩ wetagwo Elisha, na agĩthumbũra mũno nĩ ũndũ wake, nĩguo maandĩko maratwĩra, na atekũmenya kĩama kĩrĩa atũraga erĩgĩrĩire, ũrĩa atũraga atĩ Ngai no amũtemere njĩra, tokorwo nĩ athiĩte kwĩ mandagĩtarĩ, tokorwo nĩ ageretie ũrĩa wothe angĩhota nĩgetha agĩe mwana na akaremwo. Ona rĩrĩa arorio nĩ Elisha nĩ atĩa tũngĩka atĩa, tondũ chapter ĩyo nĩ ahingire, aramwĩra ndirĩ na thĩna, ndirĩ na thĩna, ndũraga gatagatĩ-inĩ ka andũ aitũ. Nĩ akinyĩte mũico wake, ona ndendaga kwaria ũhoro wa mwana. No Elisha, na reke ngwĩre, rĩrĩa weka ũndũ tarĩ Ngai ũrekĩra, Ngai ũrĩa ũtangĩ, Ngai ũrĩa ũmenyaga maũndũ ma hitho no arĩũka na no arĩgũteithia. Rĩrĩa mekire investigation na Gehazi na makiona gũkũ gũtirĩ kana, nĩ tũkaga gũkũ na tũtirĩ tuona kana gakĩrũgarũga kana gakĩnegena, agĩteithio nĩ Ngai na akĩra mũtumia ũyũ, nĩ ũndũ wa gwĩthumbũra kũrĩa wĩthumbũrĩte nĩ ũndũ witũ, nĩ kũrĩ Ngai ũrĩhaga andũ arĩa atana, nĩ kũrĩ Ngai ũcokagia guoko kũrĩ andũ maragũtĩkĩra advantage, nĩ kũrĩ Ngai ũcokagia guoko kũrĩ andũ maragũkoni. Na Elisha akĩmwĩra, kahinda ta gaka mwaka ũkĩte nĩ ũkenyitĩra mwana waku wa kahĩĩ na moko maku. My brother, my sister, nĩ ha wanageria gwĩka wega na ũgatuĩka hurt? Maandĩko maratwĩra ndũkanatorio nĩ ũru, toria ũru na gwĩka wega, na tũtikananogio nĩ gwĩka wega, tondũ kahinda no karĩũka na no tũrĩgetha. Tũtikanatuĩke andũ a gũtuĩka oru, tondũ andũ arĩa tũratungata na andũ arĩa matũrigicĩirie nĩ andũ oru. Mũtumia ũyũ nĩ aririkanirwo nĩ Ngai tondũ nĩ arĩ na ngoro ya ũtana. Ngai angĩrokũririkana mũthenya wa ũmũthĩ, ndiũĩ nĩ ha, niĩ tokorwo no njage kũmenya thĩna waku, ndiũ no njage kũmenya maũndũ marĩa ũrarũa namo, Ngai arokũririkana tondũ nĩ ũgũtambũrũkia guoko gwaku na ũtuĩke mũtana. Nĩ kũrĩ Ngai ũririkanaga andũ arĩa matuganaga andũ arĩa angĩ, andũ arĩa makoragwo marĩ atana. Ndũkanatige gũtuĩka mũtana ona kũngĩhana atĩa. Ngai agũtongoria ũteithie, teithia, ndũkende kũmenya ciathiĩ kũ, teithia, ũteithie nĩgetha ũteithie Ngai, na Ngai nĩ arĩkũrathimaga. Reke tũhoe hamwe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩrĩria na kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Tũratũra mahinda mena ũgwati na na ũritũ mũnene, tondũ twanatikĩrwo advantage tũgĩciria nĩ wega tũreka, Mwathani tũgakora nĩ gũkonwo twakonirwo. No we ndũrathimaga ũrĩa tweka, ũrathimaga motive citũ. Na ndĩraririkana my brother na my sister arĩa mararirikana hĩndĩ mathire gũteithia mũndũ na ngoro njega na magĩtĩkĩrwo advantage na magĩtuĩka a gũkonwo. We waririkanire mũtumia Mũshunemu na ũkĩmũrathima na mwana. No njage kũmenya maũndũ ma hitho marĩa andũ aya mangĩkorwo makĩhĩtũkĩra, no tondũ nĩ ũĩ maũndũ maitũ ma hitho, no ũyũ maririkane mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa waririkanire mũtumia ũyũ, na ũngĩtuĩka wa kũmetĩka igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa marakũrĩrĩra Mwathani, magĩtambũrũkia guoko gwaku matuĩke atana kũrĩ andũ arĩa moĩ, kũrĩ andũ arĩa ũrĩrehaga kũrĩ o. Mwathani, reke mamarorage na maitho ma ũngai na maitho ma kĩroho, matigage kũmona na maitho ma ũmwĩrĩ, mamenyage atĩ we nĩwe ũrĩhaga andũ arĩa mekaga maũndũ mega. Tũtikanahotwo nĩ ũru, no tũhotage ũru na gwĩka wega. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twetĩkia, amen, amen. Nguga Ngai akũrathime na gwĩke wega nĩ kũnyitanĩra hamwe naniĩ na gũthikĩrĩria wanja famũrũ. Ngai Ngai akũrathime. Karathi Halon, Bento Benz, thank you mũno, nĩ ndakena nĩ gũkuona. Mase Kimani, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Karathi Halon, Ngai agwĩke wega, wĩ kĩrathimo. Radia Bro, nĩ ndakena nawe nĩ gũkuona. En Mase Kimani, asanti sana. Ngai amũrathime na Ngai amũtuge na mũtikateanĩrie ngoro ya ũtana. Nĩ ndĩmwendete na nĩ ndĩmũhoyagĩra. Ndaheo prayer request nĩ hoyaga Ngai amũrathime na amwĩke wega. Asanteni sana, mũtindie thayũ. Thank you.